Haya, mwirere rigeithika mundu makiria nie gikino giako kiuranyana nakio hwaini tondu wa mbura he hindi rira rirahanite ruo na gutire ikarika rukungu kiurugari gitaramenyeka andu muginya motige koma na thayo banao Ngai ne turirikanite agaturirikana na mbura iraura kura na riu wetha ya mbura yagikinya no muhaka tukihuba kuringana na uria rira rihana uhana ate no atidi ate kuria warimia gwihoka ni gukumia horo na nindaroka kifarua giako na korona thina ciria hwaini o mundu hari mathaa maria arokaga nigetha na ithuĩ turime gukumia na nitwiraga Ngai ndukareke tuinuke moko matheri na kiria twahanda kana nginya kiria twakorwo tukithukuma ukareka gituike kia kirathimo na kigie na umithio. So hwaini wa muthenya wa muthi mweri 25 February 2026 twina pathologist Dr. Albert Gashau na pathologist uria twinake arutaga wira guthuthuria uhoro wigi laboratory rimwe ne guthie mortuaries na kana kuria kungi no muno hwaini turenda turori uhoro wigi blood groups na muno makiria blood groups compatibility kana uria muthemba waku wa thakame die kana ni blood group yaku mwiroreri na kana hitari gino thakame yaku no heane no heo wi category ni riku macio ni mutukurura hwaini wa muthenya wa mothe na ungikorwo na kiurio rogithe kigemeni no horo wa thakame hoka thini wa 22488 nigetha twote gutwarana wega aria me thini wa social handles zitikira guthie thini wa uria dagitari page tu ya TikTok rodo mwe nona ginya thini wa Facebook Instagram rotagwo na chethe cina blue tick ogwo ni kuga ni verified rodo mwe nona ginya page chethe cia Inoro TV. So karibu Dr. Gashau. Asante sana Wambui. Ruwe no tukwire happy new year and happy new 7 years or 6 years. Happy new season. Happy new season. Kama ngoja guturukia. Ni wero. Niguo. Na ndakena ni kujuta studio no. Na watukora kundu kweru. Twirigane nawe kuruiro kana haha. Haha. O guku. Na ndio twakire ingina ya kindi ya corona. Tutiakire kutheke uguo muno. No ri tukire mahinda-ini mangi mero. Na ndakena ni ukijita. Niguo. Na ndagitika. Thank you. Lugita burukie juge jitekaga. Dr. Albert Gitwa Gashau. Na ndi ndagitari munene. Na ndi mutungati wa bururi uyu as a public servant thomithagia kuria University ya Kenyatta. Oro hamwe no guo ngiri private independent consultant. Ni gikoragwo laboratory ni haha na haha. Na ringi toguo mwakirwo ni ngiceraga kuria andu makihurukite. Ona twakiaraniria kurio kiria kiumaga ho. Ni umaragiria. Ni maragia ni mariruga. How? We see the dead speak the living. To marori maria mahuruka namo maticenjagia. And they don't pretend. They're as calm as they are. Like mundu mukuno arie sincerely. Odo ni urero thiomi oturoraga matu tukauga ni gukura. Kana nyoni kiubo gutukamenya. Ithito he mundu ngikora hurukite ugakora ni rasmailite. Ruo ucio niguo tukoragwo naguo wa guthoma marori macio dalili icio haria riu ugi wa mundu uraria na murwaru haha na haha koguo he mundu nginya ngikuo one arakwire arakarite kana arakwire atari mukenu na hu ni kuigwa ringi the scene of crime was interfered with maybe the body was placed elsewhere macio mothe ndugikihota kuhitha ugi uria Ngai agituhete nginya mundu waku na thayo no mukumenya tukumenya haya koguo ni wega tutigushoka ku mystery tondu aito na mahurukite nigetha mundu akinya kuhuruka kahuruka na thayo rero ritu guthie kuuri kinjita nigetha nyone kana uhote kumiriria ku ndagika 10 mugakinya na bisha tukahura atia no tutikirio to marutha ni gukirire bathe mugeka pathology atari mukika postmortem no twende kuona muroraga ki mumenyaga ati mundu ngana arakwire ni kina na rukire muhero tha rucio na rutharu na marwari makumemerekio horo ri it's within your ethics, within my ethics. That's okay. Ario kuonera ri ona kinya ni kuri tabarira tukionaga television nyingi pathologist yagoka hau kakugua karia that's okay. Na andu makiohegira oho good no ri hangire murutani wanyu mugithikiririe mutege matu niguo tugikuraga ni kuhegania na turari horo wa thakame niguo niki gitumaga twiro blood is an organ tugitara organs ta heart brain irege skin. Why do we classify blood as an organ? Ni tondu mumbire-ini wayo ni uhananitio na ciega ingi. Blood ni muthemba special wa connective tissue. To connective tissue ni cikoragwo gatagati ka ngothi ino ya iguru na ngothi ire koragwo ihakanitie njira ya riera na ya irio. No gatagati-ini kau ni connective tissue koguo nyama ni connective tissue mahindi ni connective tissue maguta ni muthemba connective tissue koguo na thakame ni muthemba connective tissue tondu ciothe ciri rwambu na mumbire umwe ati ni ciri cells na ni ciri kindu gitagwo matrix ni umba uria uko cinyitithite nigetha
cikorwo cihana ũguo cihana no thakame nĩ ya ngũrani atĩ nĩ ĩthereraga nona nĩ njororo na nĩ iceraga no harĩ structure yayo ni connective tissue nikio ikeragwo ni kiga and it is living tondu ni iri cells cihuhagia na ni irutaga wira na nikio yonekaga ati no ikorwo iri healthy kana iri unhealthy koguo thakame ni kiga no ni ati ngurani yakio ni iceraga kana ni ithereraga na ni kiororo good haya riu uguo blood groups nigetha amenye ni waboide blood group iriku mwiroreri itu amenye ni blood group iriku na yaku how do you know wathie thino a laboratory blood group ya mundu ambe turanie blood group ni ki na gikuyu ni mihiriga ya thakame oguo kwira uria tuombirwo tuhana ri noguo tutura koguo uguo turi mihiriga kana makurubu ri ona thakame ni ri mihiriga yayo no na githungu getwo group tondu ni characteristics nyingi ni characteristics nyingi cia turanirwo igathondeka group na group ni mithemba mingi muno no ira common toy itagwo the ABO system ABO system no ni gukire ingi mithemba mingi ta ingi citagwo P system MNS system KEL Duffy ni mithemba mingi no nigetha riu ino ya barario ikinya atikinye ni turamereriria ri na nio ona gukerereria horo wa mundu arahirwo thakame kuratuika no blood group A kana B ici ira kihena na A na B tondu na O ni gukorwo ni ri tumita antigenicity means ati thakame yo ingihitanio wikirore itari yo ri ni kureact na no eke atia ona no tume mundu ona akue ku nikyo ikiretwo haria otoroge korwo na thumata no gwikira thigari ciina uritu haria mbere no ikwe na huthu ni wika ate ni ukona na muthigari muhuthu ko tikuga ati ici ingi ciothe itire bata no ni ati no ABO ni ikoragwo ikireirwo na ringi na wetagwo research system koguo kaingi ni kuiga mundu akirwo blood group ni either A ni B ni O kana ni positive kana negative ni ukorwo ati turoraga muno AB na research system no ni mihiriga ya thakame igetwo mihiriga niki kiroragwo kana niki igitumaga citoro mihiriga yo thakame cells cia cinto ikoragwo ire tata ikata gataruru ungimerwa muno mwe githiuro no ungimerwa na mwe no profile ni flat kuntuge ire shape ya gataruru no riguru ri ayo ri ni ikoragwo ina proteins kana rigi carbohydrates ni tuge o maubire-ini mayo o tore naguo mwiri ni uri njuire ni uri moko ri tunyama tu tumerete ri tumwe ni carbohydrates ndogi ni protein kurigana na githimbe kia science tukaheo ritwa kugu hari iria ri common cia the ABO system ni cire muhiriga wacio the main carbohydrates wacio kokora ni kuri cia research nacio ni muhiriga ungi wa tissue ici ingi nacio MPS na KEL icio ni ira cire on the cell membrane no ni kuri kinya ikoragwo iri plasma-ini no icio itiri na itikagirirwo urito-ini hari urigitani wa day to day no hari gi science icio nacio ni cio urito wa he mwiroreri raturi atiriri bethe ni wega at least ndona uhoro wa blood group mwaritie mwari ate ni uguo he mundu raturi wambo kwi mithemba igana ya thakame ni mingi ni makiria 2025 the last big publication I had na nero ka kimenyekaga no ni utokiga ino eri the ABO system na research ni ikoragwo na uritu muno hari the day to day clinical practice no ni methemba mingi and akihana examples P system MNS KEL Duffy Colton ni methemba mingi area to classify the blood group ta O positive A positive B plus and also hitarigi ria tuhithaga maunduri no tuge ni confidential kuhitha kana hitarigi ni wega kuhitha muthemba waku wa thakame kana andu kumenya muthemba waku wa thakame is it risky kana hau no agweta wega hari ugwati munene muno hatire confidentiality mundu kumenya thakame yake ihano kibande ona ordinarily riu no onaga aria magikuaga tubeti toilet gukorwo andikite blood group yaku ni iriku kana riu indo citwikiraga tondu hangioka hindi ya kuhiuha ni ukutangikirika na ihenya kurwa kwa thakame ndioikaine na itumi ingi ndiruga ni gukorwo ati ungithie tuge thibitari utangikirwo ukinye
thibitarĩ kana facility ũkũbatara gwĩkĩrwo thakame nona kuma harĩa gũthima blood group yaku kinyagĩrĩria rĩoneka ĩra match nĩ ĩtĩkaga ona kuhitha kana merĩ no tani wĩtagwo rapid cross match which may be just about 20 minutes nona ko thakame yaku nĩ kũmenyekete nĩ hana ĩno tene ndagĩka ici 20 itena rĩrĩa ndagĩka ici extra 40 45 na makĩria rĩ nĩ magĩkorwo meka atĩ cia kunderio no tangĩkĩrwo na ihenya mbũri rĩu ta pathologist ndĩrĩa mothe thĩinĩ wa laboratory nini ndoka mwĩroreinĩ oka nĩ akũnengera sample yake ya thakame nĩgetha ũtue blood group ya wambũi nĩ A+ o A positive nĩ B+ kana nĩ B-, ũhotaga kũmenya atĩa kana B negative sorry okay nĩ yuhe tabarĩra ĩgũka ũrĩa thakame yoyagwo na ũrĩa yarutu nĩtuge rĩu thakame yaku na ũrĩa ũrakũhe tondũ no nginya cirorwo cierĩ ĩngĩthimwo ĩkorwo hatirĩ na bata wa transfusion aca koguo harĩ wĩtagwo donor nĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩheana thakame recipient nĩ ĩrĩa ũkũheo no rĩu nĩ akũrutwo specimen ĩrutwo mwĩrĩ ithie yũnganio na tube ũndũ ĩtakũmata the first thing ĩrutwo na ndĩkamate tondũ ũrĩ interested na gũthima red blood cells so nĩcio tugire cirĩ na antigen ici ciĩ na gũkũ nja antigen nĩ kĩndũ kĩrĩa cell ĩnakĩo koguo akorwo nĩ A B irĩ on the cell membrane haya rĩu ciathimwo rĩ nĩ harĩ rĩu tu chemical ĩgĩtagwo antibody anti nĩ ta kuga against you see a body that is against that antigen rĩu yathimwo yakĩrwo harĩa thimĩrwo tondũ thimwo na test tube kana thimwo ĩngĩ twĩtaga tile method na nĩ gũkĩrĩ ingĩ rĩu macini iroka automated but nonetheless principle nĩ ĩmwe thakame ĩno yarutwo harĩa rĩ cells ici ikamba igathambio nĩgetha cieherie kĩndũ gĩothe kĩgwatĩrĩire ho ĩgoka ĩrĩo iki na tũnyamũ tũu njugire tũ projections either nĩ carbohydrates ikĩheaga blood group determinants kana A kana B kana rhesus rĩu antibody ĩrĩa ĩroka ĩkegwatĩrĩra ho na rĩu kĩrĩkaga nĩ atĩ yũkaga ĩkanyita cells ingĩ nyingĩ igacoka ikagwatanio tukauga agglutination nĩguo handũ atũmĩte clotting still clot no tondũ nĩ anyita cell ĩno tondũ antibody ĩgwatagĩrĩra ĩkagwata rĩu ĩngĩmata kana ĩtuĩke agglutinated nĩyo tugaga nĩ positive against that antigen antibody being tested kuga korwo nĩ koguo harĩ antibody ĩhota ku identify blood group A harĩ antibody ĩhota ku identify blood group B nona nĩ icio cierĩ O means 0 nona no ĩkandĩkwo ĩrĩ O tondũ nona hatũ twĩna letter system no rĩu handũ haĩtwo 0 rĩ ĩgacorwo ĩrĩ O nĩ kuga cells icio itirĩ na either A or B okay no nĩ harĩ koragwo na cierĩ na nĩgetha rĩu hita rĩngĩ mũmenye ĩtwageta gatega positive or the negative antigen is it the antigen ndanyita haya tũkĩte wega mũno ndĩramba twarĩkania ũhoro wa A yes no ngwĩrĩria harĩa that's okay oh yes kwĩrĩria ndagĩtarĩ rĩu haha tũrĩ body-inĩ na nĩkĩo tũrauga thakame ũguo ona ĩrĩa ndune rĩ ĩtũme ndũmĩrĩri atĩ blood groups itestagwo in the red blood cells ititestagwo platelets-inĩ na ititestagwo white blood cells okay nĩ tondũ red blood cells nĩcio most important for transfusion harĩ system ĩno although platelets nĩ citransfuseagwo no white blood cells ititransfuseagwo very important but you can transplant what platelets platelets yes you can but not white cells okay tondũ they are highly antigenic rĩu ici ũguo rĩ touga on the surface diagram yo ndĩho no touga haha igũrũ rĩ nĩ ĩrĩ to determinants tuge ta no tũcite ta ĩrio kana njuĩrĩ ũguo kĩndũ gĩprojectĩte rĩu nĩkĩo gĩkorwo gĩkuĩte antigen ĩyo nona kwa gĩkorwo nĩ A na rĩu antigen nĩ mĩthemba ĩrĩ A na B no hatirĩ O nĩ kuga hatirĩ A na B rĩu nĩgetha ngurubu ĩheo rĩtwa rĩa A kana B harĩ reagent yũkaga rĩu nona tuge aka nĩho ĩratestirwo tuge aka nĩ kababa test tube kana tile kana tuge reaction chamber
thakame ici ciekirwo ri ndikire imwe riu antibody yoka assuming twende tweherie tutige kuona namba ici nigetha hote ku illustrate wega antibody yoka gekenyitirira haha na ekegwatirira haha antibody yoge gekegwatirira haha runa ici ciothe ikanyitana so once it clamps cianyitana gwo cia form gikindi ino kwiragwo thakame ni positive hari antibody re gutestaga kwa ni antibody against A nona ni anti kugira thi kunyitana na A is against A you what you blood group A it's against B no ru hari handu eguka react na ciere thakame yo yetu AB to antibody ni specific ititiko itukanite ni imwe kwa imwe no ru haria result ikiandikwo ri tukuna diagram ingi na haha ithia gatiko ni react na A ni react na B asha koguo ni A ni react na A asha ni react na B A koguo igatuika iyo ni B ni react na A ni react na B koguo ni AB ni react na A asha ni react na B asha koguo hati na antigen ya A na B igetwo 0 kana O ino ni party imwe na nituguka hau nigetha tukorwo twathi break tukorwo tugethorwo na ithuĩ mbeca mwiroreri nigetha tukurehere Inooro TV no tuone hindi ciothe 24 hours no tubataranagia ro na ithuĩ mbeca nigetha ukorwo gikoguo koguo nigetha tuhote guka reke twambe twamukire ndumiriri cio wonjoria nigetha tucoke thiini wa gicunji gia keri na nguria kiuria ni uyu blood group yaku kana nduyu muthemba waku wa thakame ni uriku by now ngwicire ni batarite ukorwo uyu blood group yaku ni muthemba uriku turacoka gicunji gia keri usichoke. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50k ya school fees can find you anywhere. $500k can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Kodo goku ni gwakura na reti tamaka aya we goku gwashirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado tuhurie thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town turada mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. no nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndireka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwecenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Urenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti.
mwigari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini, tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ndacokereria muroreri ni ndaciarirwo ndi wa kwaria ndiota ukirona tuthiete breaki. Ndacokereria na twira Dr. Gachao pathologist na turarora horo igi mithemba itiganite ya thakame. No Dr. Gachao mi phrase wega mihiriga itiganite ya thakame. Ndakuria kana we ni blood group yaku niona kiria kiratuthekia haha ni ciuria ciaku. Taru Dr. Gachao he mundu raturi wambo tuniulizie doc kama kuna blood group haiwezi pata ukimwi. Hapana. Hakuna any blood group. Na tena kwa sababu the HIV virus haitambui huwa haishiki the red blood cells, inaenda kwa white blood cells, na damu sio tu red blood cells. Iko na white blood cells. Hata kabla ifike kwa damu inapitia kwa ngozi ama kwa the mucous membranes. So anybody can get HIV. Kwa mundu ndagathie maybe sorry to say kwagana kana hitare gukiuga ri ndina rutha to ni blood group yako ndirairwo ndinginyita, so gutire blood group itaginyita. Haya he ungiraturia tiriri sasa, is it true that blood group can be used to determine one's date of birth, and if so how? Asha kuringana urigitani kana area ira tukoragwo guti ujuzi tocio wa kudetermine ati mundu aciarirwo muthenya uriku. Asha okay di kana tugerekia hiyo nigetha tuthina mbere na ciuria ndagitari ona gutuka he kiuria turorio wambo sasa. My niece ako blood group O negative na ako na ball na alidungwa shindano ya 7,000. Is it safe? Juu aliambiwa ni a must. Na kiuria kiega tondu nikio tuthiete ukunda tumai. Yes. Na nitwako twari horo wa blood group A, blood group B, AB na O uria ci determinago. No tutinario horo wa karuri gaka murona haha positive kana negative. Yes. Ino ikoragwo ikirugamirira resus. Tugire blood group ni mithemba mingi ABO, MNS, KLP, no ni hari getagwo resus, RHESUS. Na neo in terms of importance kana riu uri kinyire ikagirirwo hari transfusion ethimagwo. Tugire ici ngitie na uritu muno na mundu angikirora cia guthimo. No ABO na resus cingia guthimo ni cikona transfusion reactions aikorwo itigwikite atia itikumenyekete. Riu ino engithimo na antibody cio tukugaga against the resus egirehe thakame kumata ni itagwo positive. Kuno kona O ni kumin D na A na D na B no A na resus. Kuno ni kumin presence of resus positive, negative absence of resus. Lukiuria kiu kia mutumia ucio wina ohete ndari. Yes. Agikorwo ni kana ka mbere kana ontuge along the line of birth ningino tutimenyaga muno kana ni ka mbere tuga ni nda iria katia ya kura kinyagia riu mwana akimenya kariho. No tukona ingi ona mundu amenyaga ni ari tondu mwire ni wekaga atia ni imwe ni hunaga na mundu akaga kumenya miscarriages, abortions and all. Yes. Kuo niko na ndagitari agikirira kinyi mundu othe ina resus negative. Kitumine ki ni ukorwo ringi na ringi mundurume ucio murakigia mwana nake ri tondu blood group ni ci inheritagwo. Mwana akoragwo na blood group ni undu wa ithe na nyina. This is that determination. Hari na genetics icio cia gutukana ona no resus yo nayo no gwethiaga. Koguo ikorwo muciari mundurume ena positive na ringi hena mwana urariho mbere ringi ari positive na mutumia ndandungitwo ndathecetwo cindano iyo ni mwire ni ufomaga mwire wa nyina wa mutumia uyu wa itenda ni ufomaga antibodies against the resus factor. Nona koguo riu age na ndeno engiri ni thamaga ni yumaga hari mwana kana riu kauma riu hari nyina hari subsequent pregnancy ma ndaicio ingi no ingire hari mwana uria na riu ingithie kore
blood group ena positive ni akureact mwana ni akureact tondu na ile yumira hari nyina ingira hari mwana no tondu ekaine ri ukana gacerwo hena muno gacerwo thakame ikifuja tumitaga hemolysis the red blood cells either fragment kana kria hadu tuke so severe condition itago hydrops vitalis mwana uri uri agikurari mwana uri atwi mwana ni kiega akuri ari tari kimugo kia mai ni kitagwo hydrops na mwana yo compatible na life koguo ni advice valid credible na ni matara gugu magithii antenatal clinic koguo ndumiriri ni ate mutumia othe wahetenda part of the antenatal clinic ye kundu kwina standards na ndagitari umwire ati wanakorwo na ringi na ndaingi ringi ikiuma kana or something like that kana ndi mwana hari order of birth nigetha ahote amenya kori negative uthecwo cindano ira nigetha ihorerie antibodies icio angikorwo yes aya na he tare ndagitari tugika nigetha tuthina mbere ni blood type iri kwikoragwo na andu ingi muno O positive. O positive na gushire twina graph yo. On show she graph no ni speaks for itself. Yes. Na basi no just a reflection. No tuga tafuri yo witu na kotokeria tukanu andu airo ni tukire athungu ni tukire ahinde na ki. This is an average figure. No rugithi into ratio blood races no inyihe ka yongerereke. No ino ni onyingi no githi blood banks ino ni data twina o positive ni onyingi. Wacoka ugakora AB niyo the most rare ndionekanaga muno ndionekanaga nikio wega mundu akamenya thakame yake ni iriku AB negative niyo the most rare tonekanaga kaingi na B negative icoka o nicio gacoka riu goka A o negative gathithiete uguo yes aya then turina kiuria turorio haha tukirwa tiriri Wambo sasa between blood group AB negative and O negative, which is rare to find in case of emergency. Gushiria kiuria kiu nitwahota gucokia haria ni ati ni AB negative, but then dio niki gitumaga andu mecirie O negative ni rare. Andu maturite mahetwo that perception, but umothe nitwathoma ati AB negative nio the most rare. Haya githire daktari Gachau no mwire githomo kiu ni kiego mwire no ithaka wa kimiti. Haya Wambo niulizie doc kama kuna blood group haiezi iyo nito kororete. Wambo na daktari, is blood group can it determine one's character in life? Chris Kanyari kumatumaini wa Nyandarua. Nituge ona nduthomaga mafukuini na ikujo nitukerwo the body was wonderfully and fearfully made. Na riu science kiraika ni atiriri mundu anyita kanyamu kamwe agathoma agathie nako ugatuika hau niho uge waku ri nona no nginyita indo ciothe wholesome ri ni gukuoneka kuri andu mari character fulani no ringi thakamera igithie guthimwo ri koneka ringi ni tondu ni majority society ini ko mundu maingi tuga maundu ma behavior psychology na mikarire ya andu ni environment aya na he mundu rauga Taricius wa Shiro wa Ndunduri arauga nererera we nephew yake pass my greetings. Aya difference between antigen and rhesus ni gani? Antigen tugire ni riri ni kiria cell inakio unaona tondu ru ha githomo gigukinya ni antigen ni antibody ri tuikurukaga tukauma mwiri tukauma tissue tugathie haria cell ka that unit of life koguo kiria cell ikuwete ri kingire handu hangi na ke evoke reaction kiu nikio gitagwo antigen na njira nguhi ko ni kindu giothe cell ikuwete on the surface either no ikorwo iri a protein a carbohydrate kana no ikorwo iri kinya a secretion do cells ni producaga mai kana kiria no ingithie into the immune system kana system ya immunity handu it cause reaction ni itaragwo ni antigen tondu ni cia korwo na antibody koguo an antibody is antagonized, an antigen is antagonized by an antibody. Okay. Mwiritu gia koria tiriri Wambo mimi ni blood group O positive na niko na tattoo. Can I donate blood? Riu hari uhoro wa donation daika igire ndaririe no rikiru oneke turi hatugire turi arutani he kindu gitagwo blood safety. Blood safety is holistic kuma haria kiambiriria kiambiriria ne nguga ni kiriku kinyagia haria irikiro kiambiriria ni dona
irekiro ni murwaru uri uraheo thakame kinya riri ariinuka na utuike ni healthy wanyita kuri koguo kuma haria kiambere he kindu gitagwo donor selection ati to mundu othe ungirura thakame you could be willing but you don't qualify kuheana Yes. ni donor selection yugacoka ikurukite uguo blood testing ni tu koguo blood grouping then the transfusion activity itself kinyagia haria post transfusion experience ndirare hegu nigetha ona mundu kota kuria kiuria ri one haria ngeingirira kira giki tutingenina na ihinda ri tuhetwo haha ru hari donor selection ni hari criteria number 1 you have to be of legal consent the age of care in 18 ni ritwa is it universal age 18 to 65 ni tondu ni ukwata kwehera consent ni ukwiyugira we mwene na ndo makiuragia niki ciana cia thukuru uguo itaretekirio aciari nikio moragio no so wait ni mataga kuheana thakame tuga miaka 18 ni origo yeah no iria mundu akuma miaka 10 kinya 18 ri consent no nginya heanwo rutha no na tukarutha ucoke tuke eligibility ya weight no tuga at least 65 kgs and going up koguo ndume below 65 kgs matikiheana thakame tete matikiheana ni guthiga criteria kangi fitness to donate your blood pressure your general health kana ukota ku withstand kuruto thakame tona no nginya ukorwo na HB not less than egwitigirio ki kilo 65 and below Victoria dawa ikuruka hau turirike na tattoo riu nigetha kuoneki ona ruto unit ya ruto tondu pant is about ni just about the 250 ml egitwa kumari ni kumustabilize ni akwaja kuhura ngoro na gutuika na no kuheo thakame kana je gikiro mai so the general status of health na dukana korwo wina murimu kana ndwari chronic can occur within a period of medication according to what the doctor can determine. Okay. Lukuma haure icho citagwo ni kuri ije mucitagwo absolute contraindications na relative contraindications. Ru mundu koretwo na high risk exposure to viral diseases na ndo ne aliko. Tero mundu eko na these citagwo high risk lifestyles like commercial sex work madu are incarcerated in prison on some professions tutivukeria hao in the media ni maroragwo na kaundu kangi gacoka hakoneka gikowa na korwo na murimo wa zina that is actually permanently deferred mundu ataturi according to the guidelines they are excluded kuheana koguo na tuwe kama maundu mamwe mothaka tukamba consider our health consequences. Yes. Okay tuna kire haha kiariri na gushire ni kindu tungifatara rimwe ni twenda kumucaria marigitari roreri but aria tuona hita ringi neurologist hematologist agakorwo ndangihota ku explain agikuto uguo ndagitari gacawara thomithia no ni turorio kiuria haha. Hi Wambo, I'm James. Me and my wife and 3 children are O positive. Is that okay? When getting married, is blood group factor to consider? I'm a lady with blood group O positive. My hubby ni blood group A positive. We got a baby girl last year, November, with tetra amelia syndrome. Can it have been caused by our blood group differences? No. According to that case scenario, that's just a congenital malformation. Tetramelia syndrome neke? Not unless I explain, not one of the congenital malformations, something to do with the limbs, but they have to... With the limbs? Yeah. Limbs like moko maguru? Yeah, no, tetramelia. Tetramelia. But they're just congenital malformations of the body structure. So, orthopedic surgeon can tackle this enoko otagotutariria tetramelia syndrome. That's okay. Focomelia, amelia. Itodoro koro nini ya okoro ligide na kega, kaligi kimwe ni hypodeveloped. The hypodeveloped kana itariho. Okay. It's just a syndrome of limb development. Together Dr. Shege Mwangi Okay, tutarire tetra amelia syndrome na gatho ni tondu wa gutuelimisha ukiuria geku nikio tuciendete. No itidetermina wone thakame icio. Ni tondu congenital malformation ciothe club foot, palate,
icio ni environment na rĩngĩ nĩ kĩonaga mũndũ akĩrwo let's say environment ile wa kulera including what you expose yourself to during pregnancy, drugs of abuse, you know, alcohol, radiation, rĩngĩ ahũrwo x-ray kana akĩra kwĩna irradiation. Dawa ingĩ andũ manyuaga karĩngĩ mũndũ akoretwo anyuĩte nĩkĩo hendagwo gakona profile ya dawa ũranyua dawa rĩngĩ wandĩkĩirwo na ndagĩtarĩ akwĩra icio nayo ũkũhana ta ndingĩkwandĩkĩra. So it's always good to have that kind of a history. Okay. Aya Nancy wa Dagoretti South aracokia ciũria aracokia ngatho tondũ nĩacokirio kĩũria gĩake twĩgũtũraga hiyo ni boli yake ya kwanza. Asante, nimeelewa, thank you. Wambo sasa blood group yangu ni B negative. Is it a must one of my parent ako rhesus negative ama what determines the rhesus factor? Tugire blood groups ideterminagwo ni heredity. Humanaga na mũciari wa mũndũrũme na mũtumia ruma kĩrĩa magũciara nĩ harĩ probability atĩ no ũkorwo na one of their blood groups kinya rhesus. Lakini for example no mũkorwo mwe both maybe A positive and O positive mũge mwana positive still to I inherit kuma murere. Genetics ni probability ukire harĩ ni atĩ the probability ni atĩ harĩ na 25% no ũkorwo na one of the other. Okay. Haya. Wako ni rhesus ndani 50% ndo ni 50-50. Tugucoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ mwĩroreri gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ blood group na koguo ndona ciũria nĩ nyingĩ, so blood is so interesting kana one of the most interest ũngĩkorwo wĩnayo, na koguo nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mareto kuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri kuoruo kũrũmĩrĩra gwakĩrĩra gwa ikuũ ngahĩha-inĩ cia mĩcemanio ya kĩũteti. Tulikupatia kura ukatusaliti ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu tuamue tumpatie Matiang'i utadu kirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu. Mũng'ethanĩro kũinĩkĩrĩria icera rĩao gĩthii na mbũkĩrĩra hiũ kũrĩ wathani wa President Ruto. We don't have a coalition agreement with UDA or with President Ruto. The people who went to government, they went there individually. Mwaho wa Sifuna kuregana na itanya rĩa kuongerera ihinda rĩa gũkinyanĩria ngirimiti ya ODM na UDA. Na thĩnji Nyandarua gũtetia kwagagio nĩ borithi mbara-inĩ ya kũhĩtana na aici a mahiũ. Allahumma innaka afun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu
ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonje wako mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Welcome back. Gatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithu hwaini wa muthenya umuthi na ndirakena muno ni tondu wa ciuri cianyu cigimainie na uhoro wa thakame imwe ciratuthekia tukenda kugwa thi. He mundu rori ati mundu anyuete gacohi no athimwo no arutwo thakame kana athimirwo thakame. Ihinda-inĩ rĩu ndũngĩruta tondu you're not in the right status of health. Gĩtugire harĩa thakame ũkĩruta no nginya qualify within the bracket of health. Na joy, it knocks you off. At least within that moment. Aya na ungena ke kugera uria ndagĩtarĩ Facebook aroria ni kuri blood group O etheri. Acha. Thakame nĩ either O, B or A na karori gaka positive or negative. Karori kau. Na jo director itu nĩ gũtũmũrĩkĩra so the positive metire the positive or the negative is rhesus factor. Antigens nĩ do they know other. Ona cio nĩ antigen. Antigen nĩ kĩndũ gĩothe wĩ nakĩo. No kĩngĩũka kĩrĩa kĩna mwĩrĩ through ino tuta science ya immunology ri nikio gĩtagwo antigen na antibody to nĩ cio ikorwo ikĩantagonize each other. Kũu nĩ rũri. Tuge nĩ rũri tu. Okay. Haya na tukugĩte nĩ tũkorwo horo ige blood compatibility. Kĩrĩa nĩ kĩrorio kĩa compatibility na imwe ti very clear rĩngĩ andũ marora horo wa social psychological mirĩre aganacism character personality. No rĩu nĩ hakwa ingĩ tũgũtigĩra psychologist rĩngĩ tũgakĩrehe ya gĩtwĩra rĩu ningĩ ndĩ wa raini ya laboratory science test tube and all. Kuo ni compatibility ya thakame na uhani ona ino raini ya rũgongo ina donor ino raini ina recipient's blood group. Kuo aiko hena situation ni hari mundu arabatara thakame ucio tagwo recipient from the one receive. Donor ni muheani ni kuheana. Riu donor no uheaga recipient. Kuo uria kaheana or just from one donation uria aka receive. No riu thakame ndengiuma from a donor directly into the recipient. Hari makinyegeraga. Wa mbere no rĩu nĩ raini nĩ harĩa the blood collection center volume. Ũngĩthiĩ harĩa na rĩngĩ ũkũrutaga panty ĩmwe kaumĩka panty nuthu kaga quarter ĩyo thakame no yage kũhũthĩka for the purpose ya transfusion no ndĩgũkĩra no ĩthiĩ handũ hangĩ nĩ tondũ katibu kae nĩ gakoragwo na liquid ĩyo ĩkoragwo preservative na no ĩkoragwo ĩrĩ irio ya thakame nĩkĩo na thakame nĩ ikaraga bank up to 35 days. Kuo ĩngĩkorwo nĩ thakame nini kũminia iria chemical nĩ nyingĩ na wekĩra cigũthiĩ he mũrwaru cirĩ in excess. Koguo quantity nĩ mataga no tuge no ĩgĩkorwo quantity nĩ njiganu rĩ no nginya wa mbere step ya mbere wĩkwo the ABO grouping na rhesus icio ithatũ A B na rhesus unĩgetha tũhe blood group icio tuona haha O AB A B positive or negative. Icoke ĩkwo kĩndũ gĩtagwo testing for infectious diseases. Ije tutitagwo na gĩthũngũ transmissible transfusion transmissible infection. Nĩ kuga atĩa thakame no yume na mũndũ ena germs fulani yekĩrwo mũrwaru nĩ wa mũgwatia mũrimũ ũcio through a blood transfusion na ithimagwo irĩkũ syphilis through VDRL ĩyo nĩ ithimagwo hepatitis HIV icio nĩ ithimagwo as a routine according to the standards cia Kenya blood transfusion service. Nĩ twasiumaga thakame na malaria no matithimagwo no rĩu harĩa mũrwaru ũkĩheo harĩa niho mapreventagwo harĩ ndawa heagwo ya anti-malaria. No rĩu nĩngĩthoma HIV positive hepatitis HIV positive ona kũrĩ kũndũ kũngĩ na rĩngĩ nĩ cigũka
kwishia na blood transfusion tungĩmoria kana ciĩkuo ithima kinya CMV no tuge CMV cytomegalovirus nĩ yendaga gũthimwo especially angĩkorwo thakame nĩ kũheo neonates twana tũtũ twa mweri ũmwe tondũ tutina immunity njiganu atĩ ona ũngĩthima nĩ kuoneka rĩu ĩngĩkorwo thakame ĩrĩa mũtigũthimĩte na tondũ ndĩthimaga ruti-inĩ mwana waingĩra nĩ mũhe virus ĩkũmũreha maũndũ mangĩ manene mũno developmentally kuo icio nĩcio cithimagwo rĩu nĩgetha rĩu thakame yatuĩka nĩ safe nona harĩa twambire tweka screening ya mĩrimũ ya the risk behavior cia hepatitis HIV nĩ kuona tattoos people are excluded rĩu ĩgacoka rĩu gekwo matching koguo na donor nake nĩ athimagwo koguo group ĩkagwo ya donor na recipient na turero hau ha donor reke turore tondu turore okuire ke donation muno no ughe donor like no universal donor uguo ni turore blood group anaweza patia blood group A positive na itopita from Eldoret na sijai donate ever I'm turning 36 years can I nini unaweza fanya ndio ujue blood group yako na ndiraguthomera tushirenge the one curiosity ya doito what causes leg blood clots isho hitarigi no twarie thikwegi wambu can certain blood groups cause reproduction of disabled children wambu na daktari mimi nakuanga B negative right now niko na ball ya 1 month na dungwa shindano ya anti-D sasa ni pregnancy ya 3 how ali nafaa kudungwa hiyo shindano papechwa akirekuri kwa mwena wa Ruiro hemudo uroria atirere wambo how about getting a brown kid and both of the parents are dark lakini sana sana inakuanga ni mambo ya blood group ama ni nini na kiuria gikiatwa na netrorio tondu hemudo kurage wambo masking kena how can I know mtoto wangu ni blood group yangu na kama mamake amenicheza Dr. Gashabu then toko igwira maige all the questions are valid na curiosity ni beginning of learning niguo na tuge ciuria ciothe ri cigucoki ni diagram ino uhoro wa universal donor ni tugire thakame ino ina uri ndire na ke ndina antigens tando kiria kiuru ni transmit antigens na nikio tureka filtering ino at this level ko mundu ina O negative ni kumidena any of the AB antigens and analysis no he mundu wothe O negative no he mundu wothe yes good O negative is a universal donor no he mundu wothe so rutuoka riu hari mithimere no ri riu na riu donor ni athimo yake riu ithimagwo cells to ni cells ici kuingira haria haya rutucoke riu tuke haha hari recipient recipient nake ithimagwo serum tugire thakame ni matrix ira suspendaga ni tondu thakame no ya donor iri hari irigira serum ine ya patient ko ni shukuri ni cikumata ni cikuiguana ko ege react ni mean that is not the right donor mino ni template ira laboratory huthagira gacoka riga kiuga sorry O negative sorry I think I made a mistake O negative no he mundu wothe ni urona haha uguo all these blood groups nona todo korago let me interpret this clearly korago gikorwo ni ta O and sorry O ena ena antibodies dona dena antigens kuko ena antibodies ni cikureact neno yes. Okay. So this is the matrix that is used. Eventually, igacoka karora ire to compatibility. Kuko compatibility tugire ne ya tube ne ya haria testing ine. Egia ku produce clot. To clot haria ni itaragwo iri reaction. Do dagihe. No egikorwo ne kuigua na connect na cause reaction ni mean the two blood groups are compatible. Yeah. Okay. Haya he na mwiretu hakuma kiabwarori atiriri mwanake blood group B no aredu mwanake na low calcium no ikore related na thakame nasha ona hai I'm Mary I'm A negative when I got my firstborn I was to be injected anti-D but due to lack of finances I was not injected. I'm asking will there be any problem with my second born mwanake sikudungwa? There's a potential no ikoro uciari wa mbere ri ituge wa mbere the first pregnancy na githie thuru ri riu no nginya report yo githie in the subsequent pregnancy ere gynecologist wake ati ndathecirwo haria kuo yanjagio tene
yaje tene ya gothe show and the dose will be adjusted na munane akomonitor. That means the risk to be minimized as a progress. Na netuma na kioria kia kana blood group no determine disability ya ciana iria ciguciarwo. No, it's a different ball game. Ogo te blood group yaku na yoyo degirehe disability hari mwana. It's a different cluster altogether. Aya. Na no korwo gethia ati ni thakame uraruta orware makirio na ajie kuheo. So mundu ina chronic diseases there. Ono geroria ena chronic arthritis kana no donate thakame. Chronic illnesses are excluded. Okay. Aya Wambo mundu ni mundu mushaina ri na mundu uyu ungi ni muirori thakame no heo o yothe nginya ni muthungu kana tuguthiete huti mundu tangikuhe ndiriri cio barriers ndiri thakame muhindi mundu ina thakame hanaine na yaku ni egukuhe koguo ni ithu twikiraga maundu ma muturire hatari fatie tukwenda na ithuothe haya Wambo naitwa Natasha natoka Mombasa niko katika ndoa for 3 years mimi niliekwa shindano ya miaka 5 tangu niekwe nimekuwa damu yangu inaenda ikiwa kidogo inaweza affectiwa na mambo ya family planning thakame yake nkunyi haranyiha that's anemia rune gufatara kuroro makiria haya Susan Kumomo na Naivasha niko 19 years nilipimwa blood nikaambiwa niko na damu mingi kuna shida mtu kukuwa na damu mingi kwa mwili todo ithimire tukio kakedo etagwa reference range ya niko kiro githimio giothe hari minimum na maximum for health kingithie jaya hauri nikomine na kathina to nikominia outside the reference range for health people ko nefata no age mirimo yothe niko corona thakame nyingi todo actually ndimucokeria tutiramya kana plasma nyingi kana cells nyingi no tungiassume ni cells nyingi to tugire plasma hindi ya mundu na ohete ndari or sometimes liver disease kana splenic disease plasma no yagerereke no yo ndithimagwo ati routinely yati guthii gutwike ni plasma nyingi ona ringi blood pressure gakinya ni kura raini ni undu wa icio ri it may take time to detect ni kwi review na njirenge no cells hingiha either red blood cells white blood cells platelets it could mean there is a cancerous process going on so Susan wana Naivasha ushoke thibitari uthiororo na kinyi inaweza kumenyeke kana ni cancerous todo ni iruma na bone marrow hari gishumaga na adaptation tarigo andora mathia kuhaica ire mari kana athletes ire thakame ya red cells ni ongagiririka that is physiological adaptation you see no hari ingine yangikwa ekiuma because there's a malignant process malignant ndio ni cancerous kono nginya ruithie determine ni cells ire kana red white or platelets na kana hena those changes in either altitude kairige heda oranywa kana ringi no kona problem ya mahuri mwiri wakorwo wina low in oxygen bone marrow cardiac kaja kuli cells so that you survive so it's a whole spectrum that a doctor needs to consider not kidu mairiri that's the advice have it checked okay thank you daktari na gushire ri ugo ne gukwitikiria wikare the tuguka gutiriha shire shire ne njoereria ugo kanegetha tucicoke tondu no ria andu me interest taru he mundu rori atiriri tuka thank you Mariku Makawa West ni ratirorera Wambo watu wanakuwa the same family lakini unapata kwamba they have the same blood group but they have different personalities is that yani one differs from the others hiyo sasa nayo tutasemaje no turemo gushokia hao daktari Wambo my boyfriend ananiambianga ako blood group O can someone feel it's either from Nakuru githe mwaka thakame thimo na he mundu turirie kiuria kiega tukirikia nakio ati atiriri mundu angimenya ati blood group yake blood group ni guthima ithie laboratory orutwo na ni ati to nginya ati ino ya guthima blood group irutwo mukiho munene just a finger prick hi Wambo talking of blood group please men waambiwe wakapimwe blood group hawajuangi wako wapi wako tu tinienda buga ni mwe Dr. Shaundo kendeithie kwira thuri mamenye blood by the way ni ndio ya thuri to kumwitirao because issues nyingi nginya cia mirimo ya nyuko diagnose mucereirwo kumairiria kurega gutwaro thibitari direnda gukoma thibitari nicio citurite kana citwarite athuri ingi mbirira-ini kana mirimo imo mararigitwo ndengiakinyire hau ko ni mwatigire kuga ndirathi thibitari gwikate you know kiguthoko kiu gia kurega gutwaro thibitari I don't know men to kumwitira unigetha mo convince take your health issues seriously na nima ogo mutumio uga
group can share we need to do an emergency results, you know, injections and all. Guga tere tondu ni tugitaraga matura na tuki na andu ningi o ahunjia makiaragia na andu reke courtship gutuika tu ni just necessarily kana tuiguane kana tuikuiguana tukugia ciana cigana tukugia indo cigana kinya health. Thank you Dr. Gashau. Yes. Udiweka gatho ugima mwega wa mwiri mwirorere nginya wa thakame yaku ni kirathimo taru Susan atuteithia wa Naivacha kumenya ati gukorwo na thakame ningi excess kana nyingi makiria ningi no thina haya ithuĩ na niguo twira gutongerere thakame ndikanyihe kumbe nginya gukorwo nyingi no thina na ucio ni thina turi thomorwo haha tugathi haraya tutanathie hari mohoro ndenda nguririkanie kundu yakwenda ikumberia view sasa ugukora station citu ciothe cia radio over 20 stations TV ciothe ithatu Ramogi Inoro TV and Citizen ugucikora hau na nigetha hote gukora nginya tabarira ya kindu gigwitwo Inoro TV na tabarira ino itu ya ndagitari orona ni ukumikora hari ugo nigetha hote gukorwo ugiteithika no gutige na challenge waine niwe blood group yaku nie ni je blood group yako na ndikumiuga hadharani niwe blood group ya ciana ciaku nie ni je blood group ya CJ wakwa wendi kana niwe blood group yaku ona ya ciari yaku ni ufatie kumemenya ni tondu wa ruciaro rwa rucio na rwoke ona akige mwendo mweru mwira mwendwa we mwega ukatugathimo blood group nigetha gikumenya makiria ona wendo no mwega hari uhoro wigi ugima mwega wa mwiri no ore mukuigwa endo mugasmaira bye God bless you mwabetio ne Lydia maigwa uhoro wa wendo benane haha makabiriria go smile no ne linia kiro ni compatible dio kana wewe compatible na mwendo wako mena ni blood group ugena waini mwega ugima mwega wa mwiri ni kirathimo see you.